Namba ya mĩtĩ ya ũndũire ĩrĩa yũĩkaine na kũruta ndawa cia kĩmerera ĩthiĩte na mbere kũhuka kumana na gũtemwo hatarĩ kĩharĩro, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kwanjĩrĩrio kambĩini ya kũmenyerera na kũgwatithia ĩngĩ mĩingĩ. Na rĩngĩ nĩ andũ kũrigwo ũrĩa mangĩmĩhanda na ũrĩa mangĩmĩcokia na mamĩhũthĩre na njĩra matekũmĩnina, tũmĩtaga sustainable utilization, makahũthĩra na njĩra njega ĩtegũthira, nĩ tondũ mĩtĩ ĩyo nĩ ya kĩndũire, ĩ mahũthĩro na mabata maingĩ na ndĩrĩ mogwati maingĩ ona ndĩrĩ mĩrimũ mĩingĩ ta mĩtĩ ya gũka. Kambĩini ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ rũhonge rwa ũhandi wa mĩtĩ KEFRI ũnyitanĩri-inĩ na Kofi ĩrongoreirie gũthomithia arutwo a ikĩro ciothe umithio wa mĩtĩ ĩno nĩguo manyite itemi rĩa kũmĩhanda na kũmĩmenyerera. The children, we need them for inspiration. They bring out the best in all of us as the grown-ups who are trying our best to take care of them and also to be sure that they have the brightest future possible. Indigenous trees are known for their highly conservation values in terms of even the soils and the waters. KEFRI ĩrĩ na mbegũ cia kũigana na kũheana mĩũngũrwa kũrĩ arĩa merutĩire kũhanda mĩtĩ ĩno, kuona ĩkoragwo na umithio mũnene ũkĩringithania na mĩtĩ ĩrĩa ĩhandagwo ĩrĩ ya kũgethwo nĩguo yatũrwo mbaũ. Na nĩkĩo KEFRI nĩ ĩkoretwo ona ĩkĩheana mbegũ icio kũrĩ mathukuru, kũrĩ ikundi ta iria registered, makaheo support ya mbegũ cio nyene na ya gĩthomo kana empowerment ya ũrĩa megũkũria mbegũ icio, tondũ mbegũ cia mĩtĩ nĩ ibataraga gũkũrio na njĩra ya tabarĩra njega, tondũ ndũngĩcinyita ũcihurĩte ũtegũcitabarĩra wega. Ona imwe nĩ ibataraga kũharĩrĩrio, twĩtaga pre-treatment, nĩgetha imere. Ngwatanĩro ici irĩ hamwe rĩu nĩ ciambĩtie gĩthomo kĩa mwanya kĩa kũhotithia arutwo arĩa mendete ũhandi wa mĩtĩ ya ũndũire gũtambũra mĩtĩ ĩno na thiomi cia ũndũire. Ũguo nĩguo twagĩrĩirwo kũthoma ũhoro ũcio kuma kĩambĩrĩria. Koguo university ĩyo nĩ ĩgũtũteithia mũno, mwana agathoma kuma, tũgathoma kuma tũrĩ anini kinya agakorwo na kũndũ egũthiĩ thĩinĩ wa university akĩmenyaga ũhoro ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga, Kikuyu, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno, Gĩkunga wa Kariũki. Ahũri biacara arĩa mendagĩria thoko